Itangatho ria cheza sita kana ni gukorwo rikiingira thiini wa mutambo cheza sita urahura *675# ugacagura option 1 cheza sita haya hau hangi ikinya riu ringi ugacagura cheza na Man Nyari ikinya riu ringi ugacoka ugacaria namba ciaku cia munyaka 6 gatagati ka 1 na 6 hau hangi wikire gatagati ka 20 bob nginya ngiri ucokere weterere ro uguo. Leo ungithaka makiria ma maita mathatu ni uraheo mweke wa kwihotanira 10,000 discount. Bas hura *675#. Maundu maku maikare makiri mega. Alright, gitoro ndero kugeithie ni mundu ni muiretu uretwo Wanjiku. Gitoro ndero kugeithie ni muiretu ugwitwo Wanjiku. Na aroria agekorwo if you are not taken she is ready niguo aroiga na mbere ya kwamba guikia moko mundu gwitwo Wanjiku ni aheanite maundu make mothe akoiga she is a hard working lady agikui lady aroiga ni ari githei kia bebe mundu gwitwo Gitowero kamuiria wambite kurega ena githei kia bebe aroiga ni ari nduthi ithatu Magwa Gitowero na nĩ mũrĩmi wa ngui ici ciendagio koguo aiga she's ready na ndari na we she's a virgin wa twana twiri koguo aroiga if you are not taken she is ready rĩu koguo nĩ gũkũnengerwo namba yake mũkĩanĩrie katiguo Gitowero kana woiga atĩa. Anyway, twina mundu gwitwo Muthoni eguku Gitoro eguku Chalo eguku Nugari eguku ithuothe we are all here team Njanjo. All right. Uguo ni wo geikaire. Ndira tuthie mwena ura twarikia maundu macio. Haya. Ate mundu gwitwo Stew ni agwira mutumia ti Wanjiku niguo ndeto niguo Musa wa Jesu oiga mundu gwitwo Gitowero. Maitu riu tanjira atiriri witagwo u nditagwo Hana Njeri. Hana Njeri kuma ku nimite Njoro na ici mwanake omwe nake etagwo atia we mwega witagwo u Peter Sapunyo. Peter Peter Sapunyo Sapunyo ino ni yaku Ni Njoro bado niguo ni ritwa riaku yake Mathai ni riake Mathai Peter Sapunyo Sapunyo mutumia omwe nake no hariwe ni auntie ni tata wanyu riu to ndaigua wewe uraria Gikuyu na bina ritwa riake Mathai ri tatwire gwathiri atia. Ni mami tu ari mu Mathai na baba ni mu Gikuyu no ngirereirwo Gikuyu-ini koguo mami wanyu ari mu Mathai no rereirwo Gikuyu-ini. All right tata na riu we tata wa mwanake uyu batia ndi mwari wa nyina na mami wao. Wi mwari wa nyina na nyina nawe wakijira witagwo Hana Njeri onake etagwo Monica Mugure. Monica Mugure ni hai riu ajira no Mathai ni baba wanyu baba ari mu Mathai twaikara na guku bitu ni Ngong'u nikuo twaikara nikuo tukirereirwo koguo baba witu niwe wari mu Mathai no riu aciari aitu ni a Gikuyu ni mami witu ni mu Gikuyu. All right koguo baba wanyu mu Mathai mami mu Mathai ni mu Gikuyu mami mu Gikuyu sorry karibuni sana. Asante. Riu de Sapunyo ni woka na tata wanyu woka gwetha u mami witu mamu wanyu gwetha atia Monica Mugure Monica Mugure Monica Mugure Monica Mugure ni sister yaku ni sister yako niwe munini kana niwe mukuru niwe munini fio niwe kihingada gwitu niwe kihingada kianyu riu ri ni ndona ni agitigire mwanake mwanake ogwitwo Peter Sapunyo atwitwo baba baba wanyu. All right Mugure athire ri athire tari kwa 2015 muciarite muraigana ni Mugure no nie tu nowe tu Mugure ni ahikite ahikite akiura ri
ndenda tugacokia ciũria ici rĩu wega akĩũra rĩ arĩ o mũhiku kana gwathiaga atĩa? Arĩ mũhiku na ahikĩte na gũkũ Kĩnũngi nĩkuo ahikĩte na mũthenya ũrĩa orire rĩ nĩ twaririe nake rũcinĩ rũu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra athiĩ mũgũnda gũtua nyeni cia kwendio, nĩ atuaga nyeni agatwara Nairobi, nĩ ciatwarwo Nairobi Kĩnũngi maspina akĩnjĩra ona ndatua nyeni na ndoimĩra nĩ ngũkwarĩria nĩgetha ngĩmenya kana nĩ nyonire kĩndũ ngũikĩrie. Agĩthiĩ mũgũnda na ngĩmũria nĩ wakinya mũgũnda? Ĩ nĩ ndakinya. Wĩna andũ a gũgũtuithia nyeni? Ndĩ nao. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthira. Rĩu ndakĩhũrire thimũ gwakinya thaa 11 ngĩciria kũmũhũrĩra thimũ ndĩkĩmũrie kana ta kĩrĩa arakĩona nĩ atĩa. Kaĩ arĩ na gathirĩ gaku? Aca. No ũrĩa mũndũ eraga mũndũ mwarĩ wa nyina. Nowe akĩnjĩrĩire atua nyeni nĩ ngũkwarĩria. Rĩu niĩ thaa 11 ngĩciria tondũ nĩ aikara mũno gĩkire tareke ndĩkĩmũrie kana nĩ oimĩrire. Ndahũrĩra gĩtuĩka mũteja. Ndahũra thimũ gĩtuĩka mũteja thaa 11 cia hwaĩ. Kĩnũngi nĩ kũrĩa ahikĩte? Kĩnũngi nĩ kũrĩa ahikĩte. Atuĩka mũteja ngĩkiuga no ũrĩa thimũ hiĩ ngĩgĩthira mwaki. Ngĩgĩtigana na ũhoro ũcio nginya mũthenya ũcio ũngĩ rũcinĩ. Ndahũrĩra gĩtuĩka mũteja. Rĩu kumanagia na hau ĩyo nĩyo mĩario yakwa nake, kumanagia na hau tũtiacokia kwaria rĩngĩ. Na nokĩo ndagĩũkĩte haha nĩ njũkĩte o rĩngĩ. Na nĩkĩo mũkĩrĩ gũkũ? Ona hĩndĩ ĩngĩ no tuokĩte. Mũndũ gwĩtwo Bita? Rĩu rĩ mamu wanyu akĩũra rĩ we warĩ kũ? Ndarĩ cukuru. We thomaga kũ? Nĩwe thomaga kũ kana nĩ warĩkirie? Hĩndĩ ĩyo 2015 nĩguo ndarĩ form 2. 2015 nĩguo warĩ. Ĩtwarĩ ũhoro wĩgiĩ 2015. Rĩu rĩ mĩaka ĩyo nĩ tũrona tarĩ mĩaka ĩthiĩte ĩrorete mĩaka 9 kuma hĩndĩ ĩrĩa mamu wanyu akĩũrire. Na rĩu rĩ we wĩikaraga kũ? Niĩ ikaraga gwa cũcũ. Gwa cũcũ wa mwana wa baba wanyu kana mamu wanyu? Mami witũ. Rĩu mamu wanyu kũu ahikĩte rĩ kũu nĩkuo waciarĩtwo? Kũu nĩkuo ndaciarĩtwo. Na rĩu rĩ kaĩ baba wanyu ekũ? Arĩ o kuo. Na nĩkĩo ũtagĩikaraga kwanyu? Nĩ twambire nĩ kũnyingata nyingatire. Mũkĩamba gũikanĩria moko mamu wanyu ora? Nĩ mũrĩ mwakĩigua ona kamũhwa ona kamwe ka mamu wanyu? Tũtirĩ twaigua. Niĩ ndaiguĩte atĩ ekĩrĩa maĩ mahiũ. Ũkĩigua ũguo? Mwanake mũrora maĩ mahiũ? Nĩ twathire na mũtumia ũngĩ no tũtiamuonire. Mũtiamuonire? Rĩu rĩ we mwaikanĩrie igũrũ na baba wanyu nĩkĩ gwathire? No kuma mami twathiĩ rĩu agĩkorwo na ũrebi mũingĩ. Ũrebi? Rĩu hau nĩho twarehetanĩirie nake. Ta rĩu ngũrie rĩ baba wanyu mamu wanyu nĩ kũhĩtania mahĩtanirie kana nĩkĩ gwathire? Rĩu niĩ ngiumĩra cukuru ndakorire atarĩ kuo aitigĩte indo ciothe. Rĩu ndigĩmenyaga ũrĩa gwathire na mbere. Na wathomagĩra day school? We wakorire indo ciothe. Thimũ nĩ akuĩte? Hatirĩ kĩndũ akuire onakĩ. Ona thimũ atigire oro hau? Rĩu ũgĩkora baba wanyu agĩkwĩra nĩ njũĩ nĩ wakĩmũririe wamũria mamu wanyu akwĩrire atĩa? Anjĩrire ndoĩ kũrĩa athire atĩ amũtigire hau wĩra-inĩ no ndamũkorire. Marĩ na biacara marutaga? Mũthemba ũrĩkũ? Marĩ na nduka. Ũguo agĩkiumĩra na agĩthiĩ. Nĩ arĩ ora rĩngĩ? Aca. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wĩtagwo Monica Mũgũre na nĩwe nyina wa mwanake ũgwĩtwo Peter Sapunyo. Na mbica ĩyo twĩ nayo nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩkĩharũrũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũmenye mũtumia ũyũ kũrĩa agĩthire. Angĩkorwo we Monica Mũgũre nĩ ũratũigua kana mũndũ ũĩ Monica Mũgũre kũratuĩka athire mwena wa maĩ mahiũ, no nyende mũtwarĩrie tafadhali. Nĩ ihinda rĩa mĩaka orĩrorete 9. No in the meantime kamũiria mũndũ gwĩtwo Sapunyo nake abangĩte maũndũ maigana ona ndenda gũbanga thĩinĩ wa cheza sita hũra star 675 hash. Star 675
hash star 675 hash star 675 hash riu ucoke riu wikire namba ciaku cia munyaka 6 coke riu haria ha amount no wikire gatagati ga 20 bob nginya ngiri coke wikire pin yaku kiria ugukorwo ukiigirira gikuhura maita na ngiri 5 na wathaka makiri ma maita 3 umenye kwina kindu gigwitwo bonus ya 10,000 hau ni hega. Aya he mundu tukiaria uhoro wigie mwanake wiho uria urite chalo uria worire na ngui ya German Shepherd ni twerirwo uhoro wigie he mutumia wanyandikira message manjira ni monete ngui irakoragwo haria ngui muthemba wa German Shepherd haria Gici ni karugi keho gakoragwo haria ukiriga na Kiamba githete guo umite banana he ngui ironeka hau uguo koguo family ya mutumia ucio uma haha family ya mwanake ucio retwo Gitahi ngui iyo ni ironeka mwena ucio na iroka gati kanywa mai yanywa mai gacoka no German Shepherd ne ngui icio trained itibehave gata migwe wengi tamefi ni ronania ni ngui focused ni hari etararia ni hari etarakuria kwire ati umirire kwao etigitio hanini kwaria anikyo wiguire ngui yo ne yakuma 80,000 100,000 uguo gacui ka ngui iyo gacui koima kido 30-40 riu koguo family yo no nyende muthii murore mwena ucio na ni njui andu ni mekunjariria mwanake ucio riu ni agithire ngui ndikire yakionekana. It's very sad muthoni mwanake agakiuma na gagithie koguo andu amwe no cio no nyende mukinjaririe we nawe uretha mbeca ciaku taingira thiini wa Lipa na M-Pesa paybill number ni 654141 654141 account name Demo wa K amount wikira igana rimwe 654141 account name K tuthi mwena uri ungi muru gwitwo Sapunyo he kaundu kwendaga kuga he kaundu ukwendaga kuga ndakwenda wambe urie muri he kaundu ukwenda kuongerera ndigwenda mwathire mu tena ni tungiugire ona tondu undu ucio no wabata no tuteithie riu ni nguga atiriri hindi yo mwana ucio mware wa maitorire ri ndacokire ngigithie kurora muthuri wake ngikimuria kuma mutumia akiura ri mundu oraga goka kwao kana akiura ugakiuga ni ora we hari ikinya woire kijira ndari na ikinya woire ona ndangitindanira na maundu macio undu ucio ugikirituhira ngoro yakwa tondu mundu angikiura muthuri ni akimenyaga na kuria akirorete na tutiarigiire na thina ira ndamurire uguo ngikimwira no sawa ni uguikara na mwana akamwiria tukimenya ni atia utiwa gicokire agikira mwana akiinuke kuringana uria ni manyariranire riu njoke na thutha njuge hindi iyo mwana ke aroiga ati mamu wao ni atwikire ni onekana mai mahiu ri ti hinda ria rinene ni ta ciumia 2 uguo na tondu twerirwo ni onekana mai mahiu ndu ciumia 2 thutha wa kura kana na ni ndekirire nganja nie tondu ni ndoire ikinya na ngiciria uhoro ucio muno na ngiona ni wega kuria andu njui ku ngiambiria gukimoria kana ni mamwonete makinjira ai na ngahi mundu ucio akiugire na mahite tondu ithu mundu ra wigite uhoro wa mutumia mugure kuonekana ri no mutumia tutoi wega ithu tutimui yani na mwaribotire borithi tutiaribotire borithi hindi tondu twakionaga hihi ta muthuri wake ukimukinyira uguo tukiaga kuripota Sapunyo ihinda rigithii uguo riu ri when ni uri wa ikinyo na rimwe ria gugetha mamu wanyu ni ngeragia kumwetha kila handu turena nginya ire ndathiete Naroko na ngimurora no ndiamuonire kuria ndeciragire gikorwo ari wetha mundu mugima ni haritu muno na ndenda mbica iyo ya mutumia uyu gwitwo Monica Mugure haruruke ro riu niguo hangikorwo he mundu umwe atwire Monica Mugure agikorwo ni uratuigua murio waku haha na riu miaka iyo we ni miaka oro mingi na mundu uyu ni mundu ikarite ari ona kieha katigwo Sapunyo niguo na andu anyu aria muciaranirwo nao
Mbica yake nĩ wera ĩ harĩa thutha. Ĩyo ĩna ũthiũ. Nĩyo ĩngĩ nĩtũkũneanĩte wika. Thengio. Mbica ĩyo ũcio nĩwe mũndũ gwĩtwo Mũgũre. Agĩkorwo Mũgũre nĩ ũratuona. Gĩkorwo wathire Naroko kana maĩ mahiũ no twende wĩyumĩrie. Rĩu no ũkĩmenya no korwo ndũgũcoka rĩu ũthiĩ kwĩ mũthuri guo etha mũrũguo nĩ ananehire. Rĩu wĩkaga atĩa mũndũ gwĩtwo Sapunyo? Wĩna mĩaka igana rĩu? Ndĩna 25. Wĩna 25. Rĩu nĩ ũrutaga ibarũa? Mwena ũrĩkũ? Mwena ũcio kũu gwa cũcũ. Rĩu ũrutaga ibarũa irĩkũ? Rĩmwe nĩ nguona nduthi ngathi mũgũnda kũrĩma. Na ũrĩ ona matanya atĩ mamu wanyu nĩ wagagĩũka? Nduthi nĩ wakũgũrĩire? Nduthi nĩ cũcũ wangũrĩire. Cũcũ ũcio akĩrĩ mũndũ mwega mũno. Cũcũ etagwo atĩa tũmũgeithie? Etagwo Mĩrĩ Nyokabi. Mĩrĩ Nyokabi. Mĩrĩ Nyokabi, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ. Rĩu mũndũ gwĩtwo Sapunyo reke ngĩkwĩre. Nĩwona hau ũguo rĩ, nĩ anake aingĩ mũno matarĩ maheo mwambĩrĩrio ta ũcio. Koguo kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Aingĩ ta itũ rĩu nĩ warĩkia niĩ no kumagara ndoimagarire. Rĩu njũke hũrane na ũrimũ ũyũ wa dunia. No we nĩ waheo kanya wambe wĩikie mbere. Koguo ciringi icio wagũrĩirwo nĩ cũcũ wanyonerio cihe gĩtĩo. Na kĩndũ ingĩenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Bita. Kiumbũthũki nĩ ũnyuaga? Aca. Nĩ ngwenda wambe ũikare ũguo wĩbange wĩyake tondũ hau no ume ndanona andũ mambĩie na nduthi magacoka makarĩngĩria na maũndũ manene mũno. Twĩ hamwe? Nĩguo rĩngĩ arĩa manakũnyarara makona atĩrĩrĩ, kweri we ũrĩ o mũndũ wĩna hakiri. Githĩ tiguo? Ndĩra warĩrie inyuĩ matha. Mũndũ gwĩtwo Monica Mũgũre. Ũmwĩre we gũkũ kwa Njanjo. Nawe mũtiakĩhĩtanĩtie. Mwĩre no wananehire. Rĩu yaku rĩu gũkĩhikania nĩ wahikanirie? Bado. Mwĩre rĩu rĩ agĩũke nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa. Mũroni nĩkĩ ũraregera Bita? Atakĩhikanĩtie kana nĩguo iga? Ndahikanĩtie. Bita, tarĩria mũkũrũ mwĩre atĩrĩrĩ oke nĩguo rĩu maũndũ macio mangĩ mũgĩbangana. Ũrĩa ũgĩkorwo rĩ nĩ mwana waku Bita Sapunyo ũrĩa watigire. Rĩu ndanenehire no nĩ ndagũbatara mũciĩ tondũ ndĩna maũndũ maingĩ me mbere yakwa. Nĩ njigua hinyĩkĩire mũno ndakwaga itarĩ na mũciari ndĩrona hakuhĩ. Nĩ njiguaga njagĩte thayũ mũno. Rĩu ũngĩhota gũka mũciĩ no njigue ndakena mũno nĩ gũkuona. Alright. Na ndenda mwĩre na hatirĩ cira ona mũgacira githĩ tiguo no mwĩre nĩ ũmwendete ta mwĩre ũguo. Na niĩ hatirĩ handũ ona hatirĩ handũ tũgacira nawe na ndikaigua ũũru. Bata wakwa nĩ nguone njigue ndaiganĩra ngoro yakwa na njigue ndĩ mũkenu. Alright. Atĩrĩrĩ rĩu Bita. Mzae nĩ ũrega kũmũthiĩ kũmuona? Aca. Nĩkĩ? Kama wagĩikanĩirie moko biũ? Nĩ kũringana na gĩko kĩrĩa njĩkire. Kĩrĩkũ? Nĩ rĩu nĩ ndagĩikaraga kũu mũciĩ nake aikaraga kambĩ. Endirie indo ciothe akĩendia mũgũnda akĩnina. Rĩu niĩ ngĩhamũrithio kũu. Nĩ mũgũnda koguo nĩ mũgũnda endirie? Na rĩu yaikaraga kũ? Eka mbũti cia baba wao hena mbũti baba wakĩte hau kambĩ. Rĩu koguo we nĩ andũ wakorire magĩũka rũcinĩ? Ũkĩrwo? Kwarĩ na itangi mambire gũita maĩ rĩu niĩ ngĩona nyinũke. Itangi magĩita maĩ? Agũria itangi. Agũria itangi. No nginya mangĩagĩitire maĩ nĩgetha magĩkue itangi rĩao. No agũria itangi? Itangi nĩ rĩendio? Rĩrĩa plastiki? Rĩgĩitwo? Haya, rĩu nĩkĩ kĩngĩ rĩu andũ a mũgũnda nao mokire atĩa? Mũgũri wa mũgũnda ndoe mũgũri wa itangi. Rĩu we werirwo atĩa? Rĩu nĩ ndagĩkora baba witũ akĩnjĩra athi nĩ ndĩna wĩikaro kũu ngĩkĩbidi niĩ thiĩ. Bita ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. No nyina ithe wa mwana no nyina ũkĩmũĩ. Waciarĩtwo nĩ mũthuri ũcio? Na Sapunyo no? Agĩtuĩtwo? Atuĩtwo mũrũ atuirwo baba tondũ ngwĩciria nĩ harĩa akĩoire kĩbandĩ tondũ athi kuoya kĩbandĩ baba o nĩ aregire.
All right. Eure na neke no atuitwo ithe reke tuge atuitwo mutheo cio riu wa kumuci to muthuri cio ti ati ndi mugeni nake nie family iyo riu koguo riu ritwa ni gucenjia cenjirio athi kwa kibande no igwa githe mundu agithia kwa kibande na akira baba wao giciria muthea agikira kuringana uria akionaga hana riu agithi kwa na ritwa ria baba. Alright. Riu ri na nikio ngwendaga kwamba tutigagituire mwana uyu mundu gwitwo Muthoni tumurie niki gitumaga arege guthie kwao kumbe ni kwendio kwendirio na riu ngwenda wike ni atiriri he kindu ke motivateaga mundu kuruta wira ngwenda ukaririkanaga mbica ya wonire we ukaruta wira nakio na wona handu mucucu ukihituka ukahinga maitho kana kiumbuthu kihituka ukahinga maitho urute wira nakio ukagura mugunda waku no geka maundu manene twi hamwe ndamwira wega mwana kesio ndamwira wega ndera wari yo sister imwe nä ĩtagwo nake Njeri tå marĩtwo merĩ nä ĩtaga Monica Njeri kana Monica Mugure tamwarĩrie rĩu nĩ ingĩkwĩra Monica ũcoke mũciĩ tondũ nĩ tũgũcarĩtie mũno na nginya ona mamu no agĩtũraga agĩgũcaragia na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra onaga atĩ no ũriuma na thome ũguo tũngĩhoya korwo ngoro wĩho wĩtĩkĩre gũka nĩgetha mami akuone na gikena na mũrũ wa maitũ ithuothe twĩna kĩrĩgĩrĩro tondũ ta mũthenya wa ũmũthĩ tuma tũke tũrĩ ithuothe tondũ nĩ kwĩrwo ndĩrerirwo njũke gũkũ nĩ njũkĩte rĩngĩ riu kanya haria karonekanĩire ũmũthĩ no inyuĩ mũrĩ iganu kwanja mũndũ gwĩtwo Biteho rĩ akĩrũgamĩrĩire rĩu andũ aitũ makĩigua kwenda gũka othe koguo twĩna wendo mũnene makĩria nĩũndũ wa ũkĩenda ũngĩmwĩra atĩa mũirĩtu ũcio wanyu ingĩmwĩra acoke mũciĩ angoro eho angoro eho acoke mũciĩ ndikwenda wa family itũ ndikwenda uge angorwo gũtirĩ mũndũ wĩna gathĩna nake ona ũmwe brother ciakwa onani tũniĩ no nĩ mũirĩtu witũ ũguo gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nake ona hanini na rĩu ona ngoro kũrĩa nĩ gwathũkire mũciĩ gwitũ gũtiagĩthũkire tondũ mwana wake no tũkĩmũnyitĩte wega ona ningĩ ndaciarĩirwo kũu Kĩnũngi tikuo aciarĩtwo nĩ nyendaga andũ mũndũ akamba tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa wendo nyonaga tarĩ ũgũrũki mco nĩ ta gĩcam kĩho tondũ rĩu ũgĩka kũnyita gĩka gũkĩgia rĩu ũkona rĩu tarĩ ũndũ mũnene mũno wahanĩka rĩu egũtigana nginya rĩu ũkona nginya ndũngĩcoka kwanyu na mbere mũtanonana na mũndũ ũyũ warĩ kwanyu katiguo mzo koguo ngona kĩũndũ gĩkĩ gwĩciria nakĩo nĩ gĩcam kĩho gĩtarĩ kĩega na nĩ kwendwo ũnyitwo ũkanyitagwo na ndũgacoke kũnyita na ngoro nĩ ya kũhũra thakame we ũgakĩnyitaga na meciria nĩguo ũkahota gũtua matua mega tondũ hena andũ maracaba thaa ici he ndaragia na mũrata ũngĩ wakwa aranjĩra atĩ he brother yake oragĩirwo Rũraya Muthoni ahũrirwo rĩrathi na agĩcoka rĩu githĩ gũtirĩ andũ magĩtigĩcinagwo ona gũkũ andũ no magĩcinagwo rĩu handũ ha gũgĩthikwo na agĩcinwo na agĩthikwo mũhu ũcio ũgĩthikwo no nĩ ambĩrĩirie kuona signs cia gũthreatanwo no anyita niĩ he ũndũ ũmwe ngĩenda kuga na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũgua ague no nĩ agacoka kũmenya this is very serious thaa ici andũ mũndũ arathiĩ agatindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ ũgatindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ na mũndũ ũti wanyu ona korwo nĩ mũndũ wanyu you are not supposed to your happiness and your peace comes first nĩ ũndũ ũyũ nĩguo ingĩenda kuga tũkĩingĩra 2024 angĩkorwo he kĩndũ kĩrakũgia kana mũndũ ũrakũgia amba wambe go for a break wambe we mwenyewe wĩthondeke wĩyende ũgĩcoka kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũguo nĩ twaiguanĩra alright na rĩu ndenda rĩu tondũ kamera ĩno ĩ haha ndenda kwamba nake mũndũ ambe eyende na mũndũ eyendaga nginya wĩna tũbia mũndũ nĩ eyendaga ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 654141 654141 account name Ndemwakei ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwakei ngĩcoka ndenda gũka gũkũnengera mbeca itarathira tondũ andũ acio kũgera na ngero kĩũndũ kĩu ndirona gĩ kĩũndũ kĩega
Katiguo. Aririkane ndeta gukwira Monica uririkane ni waciaritwo kwanyu. Your brothers and your sisters they are ready to receive you. Ko ndukage na wasiwasi. Gitiguo. Koguo we uhorere oro uguo. Makuru wanyu yo. Makuru witu yo. Baba wanyu. Yasa baba ni ahurukire. Na thuri ni turaregania na uhoro cio wa gukua oro uguo mbere mugaikara. Wenyu ikaraga ai. Thino ni njaga muno. No ti murathie kuna inyu tinyu mweritwo ati ninyu murathie gwakera andu wikaro. Mundu ria wathire gwakera andu wikaro ni Jesu peke yake. Tuikare guku guo ni kwega muno. Kuga iko he muthuri urathikiriria ni ndagukania ndugakue. Waikara muoyo. Uhote kurera andu aya. Coka uningi ugetwo guka na wetwo baba ria kene ria gatatu hamwe. All right. Riu ri maitu. Ngai akurathime uthio ngaithanirie kuria gundu gugwitwo ki. Nice Njoro. Na mundu gwitwo mwanake utugwita Sapunyo. Wiki oguo i. Ni gucia ndakwariria. Naguo. Wewe hoke Ngai. Tewe hoke ki? Ngai urundo wiyo. Thaici ni mundu no akuroria hane oguo. No bisi yo hendiria yothe gwigeciria guikara hathi unywe mihadarati. Bisho wega guka ndirenda ugaconorithia andu acio. Niguo. Twe hamwe. Twe ugaconorithia ki? Andu acio. Na njira ya kumaconorithia ni njira ya guikara wina mitugo mirungiririku na wona ciringi ndionagio riwa. Niguo. Useve ugeka maundu mangi. Githitiguo. Na niguo cucu wanyu cio wakugurire nduthi akona we mundurume gutuika mundurume ti ati ni kunywa. Gutuika mundurume ni kurugama kwirugamia wega. Ucio niwe mundurume. Twe hamwe? All right. Ona korwo ringi ni ukuikara we wiki uguo tondu ringi kampani ria mwena ni aciumbuthuki. Kaba wikare uguo ukainuka hwaini na tobeta twaku niguo. All right. Muthie wega ni njue mamu wanyu nitukumuona. We umioro uguo. Na wire Ngai agaguteithia kwaimirira handu hega. Na muthie wega? Niguo thecia ciangi Njanjo. Thank you. All right. Wakune gwa Kameme kayo kama igitafarira ni tafarira ya Njanjo. Tugikumemerekeria kuma guku DSM Place Kijabe Street. Mutumia ucio gwetwo mugure Monica wecoka andu anyu maragwetha. Andu anyu maragwetha wecoka na mucie na Ngai ni ukurathima. All right. Ndenda gugutuma kuria gwa cheza sita urahura *675#. Shagura option 1 cheza na Man Nyari. Theu washagura ni guthie guikie. Washagura riu cheza sita guikia cheza na Man Nyari. Wa select wikire namba ciaku cia munyaka 6. Coke wikire ha amount gatagati ga 20 kinyagiri. Watha kama kirima maita matatu turakuhe discount kana bonus ya 10,000. All right. Tuina mundu ngi mundu mwaithe witu ngi wagiuka jakwina igana mundu gwitwo ngari. No worry. Ndukamake. All right. Nituthiete oro wega ikara ro hau microphone ndona chonjo. No gucoka hau mbere. Na ndero kugeithia mundu gwitwo Mzee George Kagima na nyina wa ngari. All right. Mundu gwetwo ati gitowero erwo nduma ni cia kinya. All right. Si guku. All right. Ni sawa. No darora. Gitowero sawa. Na thaici he muiritu getwo. Thaici he muiritu getwo Wanjiku. Na ne oiga ati ari ati oko gitowero bado F vacant ni Asante sana nyina wa gitowero ni tondu wa nduma. Na mundu gwetwo Kamau Cook wa kure kundu gwetwo ki Divine Secondary School kuria game. Fita na kiendagia mai kuria Divine Secondary School endagia mai ma community kuria oguo wa maitha wa riziki wa nyina wa Gasho na jeshi othe ya nduthi ya haria Njogo maina wa customer na wa Faithful Njogo othe magaithike na ni gucoka ngeithie mutumia ogwetwo wa mase ekuria kundu gwetwo Kafuna Futi na muthuri wake wa mase no wacokire ta njokerie na message to wina namba yakwa
nä wathire rä u thigå kå warereire ku ta njä ra å njokerie å kä rä na message å nyandä kä re. Alright, thank you so much. Na ndenda ngå ririkanie atä ndenda gå thiä kwä mwanake å rä a nä guo twaranä rie nake nawe ndenda we paybill number yaku nä yo 65 41 41 65 41 41 account name å kå nyandä kä ra ndemå ake 65 41 41 account name ndemå ake 65 41 41. Alright, å kä re mwega mwanake å horo waku wä tagwo John Waithanje. John Waithanje. Twena John Waithanje kuma kuria kundu gugutwo Naikuru. Naikuru. Kundu gwitagwo atia? Itura nä rä tararirikana. Nakuru. Haya. Mwanake uyu ariga ndararirikana itura riu no riu ni ugucoka umenye kiria kiratuma age kuririkana. Na ni egukumenyithia na no mwanake ugikaraga o guku mtaani. In the meantime ando the ana ikuru mugaithike muno na mundu gwitwo munge wa people daily wathire ku munge wa people daily ati gutwikaga wathire Uganda ne tukwenda tuthererio horo uyu wagithire Uganda na ndu wagitwirire ati urutagira ngathiti iriku ne tukwenda tumenyithio o haha mutambo-ini. Alright, but in the meantime kuthome thiini wa paybill number ni 654141 gicoka ni andu kuheo mbeca cash. Riu ri twina mwanake uretwo John Waithanje. Waithanje wina miaka igana? Ndina miaka 32. Ni wina uma wa miaka iyo? Uria wanjoitherie gibande anjirire miaka iria nguga niguo ahote kunjoitheria gibande. Koguo ri miaka iria waigire? Ri miaka iria ndaugire 98. Na waciarirwo 1998? 88. Anjirire njuge uguo niguo ahote kunjoitheria gibande. Woitheirio gibande ku? Ha Thogoto. Thogoto. Nicibu. Tareke riu ndingikuurie tucoke thutha. We wikaraga ku? Njikara Nairobi. Nairobi mwena uriku? Ngoragwo street-ini. Street-ini. Guko street-ini wokire ri? Street-ini ndaingirire mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000? Koguo ni miaka igana mso 24? Twathie 24. Hindi waiganaga atia? Ndari munini. Tutue riu waiganaga tanyonie na guoko tondu riu waiganaga atia? Ndari kahuni kanini ati ingiahurirwo ndingiahotire gwitetera. Alright. Riu waimite ku Waithanje? He tata waikaraga hau Thogoto niwe wandutite Naikuru akinjira guka guku anderere guku gwake guku Thogoto. Naikuru kwari kwao? Naikuru kwari kwa mami kuria aciarirwo. Na riu tata agikuruta ri mamu wanyu ari ku? Mami itu akuite mbere. Akuite mbere? Iraita muwe. Tata agikuoya? Tata waikaraga Thogoto? Tata etagwo atia? Kwa mama. Ndikaraga kwa mama tata akira. Naikuru? Riu niguo tata anjoire etagwo Frida Wanjiru. Frida Wanjiru? Frida Wanjiru ri niwe wakuoire kuma Naikuru? Agikurehe guku? Wacokire ugithia atia? Riria andehire guku akianjia kunyandikithia mawira aokaga kugira mbia. Mawira mariku? Ndandikagwo mawira ma nyumba, guthambia indo, gucungira mundu tondu mutumia uria ndandikirwo gwake arutaga wira thibitari Kenyatta. Riu ni atigaga nyumba uguo agakora gutwitwo. Akimwira kamwana kau tondu gatiri na wira gaikaragia nyumba? Reke goke gaikaragia nyumba. Ni warihagwo? Arihagwo 2,000 o mweri na ndaikarire miaka 7. Mathabu ne nyenda gaikarana ugikaga to mathabu mundu gwitwo mso niguo tukarora kana ni iraingirana. But anyway, mundu uyu tutingihota kumenya muno matondu nona goka ge kanini. Riu he kundu mathiaga mundu agathie agitukanagia ndeto na uhoro tondu memory ni rathie kiuraga. Riu koguo ukiuma kuria gwa tata wanyu wokire street-ini cia Nairobi? Asa ndauma kuu ndathire Mombasa kwanza. Ndambiririe street Mombasa. Mombasa? Mwaka uriku? Ndambiririe street Mombasa mwaka kwari mweri wa 3 mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000? Hindi oni Kibaki wathanaga kana ni Moi? Ni Kibaki. Moi Kibaki aukire 202. Anyway,
Reke nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Frida Wanjirũ rĩ, nĩwe tata wanyu, nĩwe kũrĩa akoragwo, nĩ ũrĩ wamuona? Nĩ akuire. Ningĩ mama Mombatha rĩrĩ ndĩrathiĩte tondũ umĩte njera Cimũratewa, ndoka nĩguo mũirĩtu wake anjĩrire atĩ nĩ makuire nginya mũthuri wake. Mũirĩtu wa tata wanyu? Cousin yaku? Aikaraga kũ? Etagwo Recho Muthoni, aikaraga Thogoto. Aikaraga Thogoto. All right. Rĩu rĩ, ũgĩgĩikara Cimũratewa wohetwo nĩkĩ? Ndohetwo nĩ ũndũ wa bangi. Nĩ bangi. Ũkamenyua kana na kwendia kana? Ndarĩ na trafficking na possession. Kwendia na kũgucia. Okay. Yarĩ yaiganaga atĩa? Yarĩ kĩrĩa 17. 17 kg? Yarĩ roll 17. Rolls. Tũroro mĩthogoto 17. Wendagia kũ? Ndendagia street-inĩ ndĩna ongerogota indo ciakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩ? Kana njera ũraikarire mĩaka igana? Njera niĩ ndiohetwo, ndarĩ rũmande. Rũmande ũraikarire mĩaka igana? Ndaikarire mĩeri 8. Mĩeri 8. Woimire rĩ? Tirĩrĩ ndaumire tondũ ndarĩ kũu 2019. 2019? Ngiuma 2020. 2019 mweri wa mũgwanja, ngiuma 2020 mweri wa gatatũ. Nĩ wĩrĩga kuohwo rĩngĩ? Nĩ njohangĩtwo. Ona Industrialia nĩ njohetwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte twarehete tabarĩra ya Njanjo nĩ twagũkorire? Aca. All right. Rĩu rĩ, ũgĩgĩkorwo rũmande, cira wathirire atĩa? Tondũ akĩohirwo. Wathirire atĩrĩrĩ. Bangi ĩyo ciarĩ 17 nĩ ndathire ngĩongerera. Takuhĩrĩria maikoroboni-inĩ, twathire ũgĩka atĩa? Ndathire ngĩongerera. Ngĩra jaji atĩrĩrĩ, niĩ ndaumĩte thoko. Mbotige mũndũ ũgwĩtwo hanini, mũndũ ũgwĩtwo Musa agĩkoragwo gũkũ na ndenda itherũ. Musa kanyamũ ka nyamũ ĩno rĩ gakoragwo gaka. Museke. Aya, atĩ wathire ũgĩkorwo rũmande? Ndathire rũmande. Ngĩthangwo na bangi 17. Ngĩongerera ngiuga ciarĩ bangi 25. Rĩguo nĩguo ũnine cira atĩ woigire nĩ ciarĩ 25. Ciarĩ 25. Rĩu ciecirĩrĩtirwo akĩũrio mwanake ũyũ arauga ciarĩ 25, icio ingĩ cikũ na ndĩrona 17. Akiuga andũ arĩa mamũnyitire ndamahũrire transfer. Jaji akĩmũria wamahũrire transfer nĩkĩ mena cira haha. Ndiumere moke. Ituga manjirie kũrega gũka. Makĩanjia kũheo last ngerekio ũguo. Rĩu nĩ wagũcanũrĩte atĩ wongerere ciũke 25? No kũu njera kwĩ majaji kũu. All right. Rĩu rĩ, nĩ wĩcirĩtie rĩu Wanjĩra nĩ wohangĩtwo, wohagwo na kaunti ĩrĩkũ? Kawe mũndũ mũru we? Nĩwe wĩra ũyũ witũ wa kũrogota so indo ciothe ũngĩrogota tondũ he indo ũkwenda kũiya. Rĩu ta cuma ndũngĩrogota. Nĩ kũiya? No mwaka wĩiye. Scrap metal? All right. Aya, no rĩu ũkĩrĩ gũkũ, ũkwendaga atĩa? Rĩu ngwenda he mũirĩtu okĩte kũnjaria, sister yakwa. Etagwo Lea Wairimu. Lea Wairimu. Rĩu nĩwe ngwenda. Rĩu rĩ, ũgeciria Lea Wairimu nĩwe Lea Wairimu wanyu? Nĩwe warĩ mũnini kana nĩwe warĩ mũkũrũ? Niĩ nĩ mũnini gwitũ. Nĩwe mũnini kwanyu? Niĩ nĩ mũnini. Mũnini. Rĩu rĩ, nĩ wendaga gũcoka kwanyu? Nĩ nyendaga gũcoka na ndigana na maica ma street tondũ ndĩrageria gũtiga gũici ngacokera nĩ ũndũ wa ng'aragu. Wĩici? I think this man is so honest. Wenda rĩu kũreform? Ndĩrenda kũreform. Niĩ ngĩcoka mũciĩ. Mũciĩ wa Njĩra nĩ kwarĩ kũ? Kwarĩ kũ? Naikuru. Kũrĩa ũtangĩmenya nĩ ha? Itũra nĩ rĩtoaine kũ. All right. Ona bangi no ũtige. Bangi ũranyuĩte rĩrĩa mũico? Nĩ kũgucĩte rũcinĩ. Mĩraa. Nĩ ngũcanĩte rũcinĩ mĩraa. Tondũ njũkire haha kĩndũ thaa 8 na nĩ ngũcanaga. Nĩ ũndũ wa gũikara wĩyoni. Na ndagucia ona kangĩ ndigĩtie mbagi-inĩ harĩa nja. Tũthigara. Ningĩ ona andũ aitũ mandeithie kwanza handũ ha gũkoma mũno nĩho hagiaga. Ingĩona handũ ha gũkoma nĩ ndatigana na indo icio. Ndũmakĩra nĩ ũndũ wa stress iria ngoragwo nacio. Rĩu rĩ, reke ngũhe gathibũ ũyũ.
bara ũhũrĩtwo maita maigana? Nĩ ũrangĩtwo nginya ũkaganda mwĩrĩ. Nĩ ũrĩ thimũ? Ndirĩ thimũ. Rĩu ndĩrenda ũgeka atĩrĩrĩ, ũgoka niĩ gũkũ ngoragwo Saturday. Sawa. Ũgoka haha ngiumĩra wĩra rĩ, ũgoka kĩndũ thaa 3. Sawa. Ngorwo tũrore kana nĩ tũgũkorwo tuona andũ anyu. Sawa. Rĩu ũkomaga kũ? Nĩ ngomaga harĩa ndanogerera. Rĩu ũraire kũ? Okay, haha ũkĩraire haha ũmũthĩ. Irora ararĩte kũ? Irora ararĩte kũ? Harĩa flyover ya Uhuru Park. Nĩ ũndũ wa mbura. Na rĩu ngũria kĩũria, mũtũrĩre wa kawaida rĩ, nĩ mũkoragwo na ahiki? Nĩ kũrĩ ahiki. Ta we nĩ ũrĩ mũhiki? Ahiki mekĩte ũguo street mendaga makone mani. Hena street arĩa maiyaga thimũ. Acio rĩu nĩ mahuragia ahiki acio. Rĩu mũndũ tani wa gũchemba wakorogota ndingĩona mũndũ. Ndũngĩtigĩrio mũhiki? Mendaga andũ ta acio a kũiya thimũ, nĩ ararehe mbeca cia naihenya. Aya, we gwenda ũgoka haha, ũgoka harĩa thaa 2 rũcinĩ Saturday. Nĩ wambe ũthiĩ wĩre no ngari ndoiga ũgoka Saturday. Sawa? Sawa. All right. Ũcio nĩ mwanake na gwenda kuga atĩrĩrĩ, onawe wĩ hau ũrĩ nĩ Ngai wa gũteithirie katiguo mũco ũkĩgĩa na aciari megũkorera mwanake ũyũ akĩingĩrĩra maũndũ nĩ macio no igua ena wendo mamũthoni wa kwenda ũru waku mũthoni ena wendo wa gũcoka na gũtuĩka mũndũ mwega mũthoni we mũndũ mũru mũno we nĩkĩo rĩra gĩtoero gwataka kuga atĩrĩrĩ mwanake ũcio rĩ there is something we can do about him na nĩ mũndũ very honest aroiga we na noigua akwĩra nginya we thau bangi nĩ akũnyuĩte nena kangĩ atigĩtie na chana na I think mwanake ũyũ nĩ harĩ rehab dathiĩte na gũkũ Kiambu harĩa Kĩrigiti mwanake mũthuri ũcio no nyende onake arĩ o mũndũ wa drugs tene no nyende twanĩrie nake rĩu rĩ ndĩrenda twĩke ũguo we rĩ we wĩbange oro rĩu na mbeca ciaku ciringi 400 na ndĩrenda gũbanga thĩinĩ wa paybill number 654141 654141 account nĩ mũnyandĩkĩre ndemwa kĩa amount wĩkĩra igana rĩmwe na ngĩcokereria mũgeni ũrĩa ũngĩ ũgũkorwo akĩingĩra rĩu ndĩroka kwambĩrĩria kũhũrĩra andũ thimũ no andũ arĩa a bonus me haha arĩa mambĩrĩrie kuoya bonus ciao narua na nĩ harĩ andũ mekĩrĩirwo thĩinĩ wa thimũ ciao na nĩkĩo ndĩrenda gũbanga oro rĩu thĩinĩ wa paybill number 654141 mũndũ gwĩtwo Eric mũrwaru ena ciringi ciake 80 bonus mũndũ gwĩtwo Tom Musoki onake ena 80,000 mũndũ gwĩtwo Gregory Maina onake ena 80,000 Kenya shillings ndĩrenda wĩhikange na ihenya thĩinĩ wa paybill number 654141 account name Ndemwa K. All right. Haya. Mũndũ gwĩtwo no ngari mwanake ũcio nĩ twaria nake and he is very honest, very open. Nĩ ahena no kana very touching. Nawe aroiga atĩ korwo no one nginya ha gũikara. One andũ wao. No atige mihadarati na no atige nginya kũiya. Ndarora mwanake ũcio ndona atĩrĩrĩ. No Ngai watũiguĩrĩire tha no ngari. Ũkĩaga gũkorwo atĩ mũciari waku nĩ akua wĩ mũnini no wathiĩ street-inĩ. So ndĩrehoya andũ acio aho macoke na monekane na at the same time nĩ ndamwĩra mũthenya wa Saturday agoka agoka nĩ ngwenda na mũtumia ũcio hau kĩbanda akomagari nĩ ndamuhe namba yakwa exactly ngwendaga ahurire ngwenda twamũbatara tondũ kĩrĩa kĩandĩkithio na handũ harĩa ningĩ tũkwenda ningĩ ũmũthĩ nĩ ngwendaga arĩe no njage tarĩu tondũ nĩ tũthiaga ũguo tũkagũranĩra nyama no ngari nĩ tondũ niĩ no I can buy you back ũcio ndagatũgũrĩra no ngari ngugaga atĩrĩrĩ ambe atige kwamba gũthiĩ na tũtikũmũne mbia kĩbanda kĩu nĩ handũ harugagwo
Rĩu rĩ ũkĩbanĩka handũ atĩ akomaga o kũu then rĩ nĩ agoka tongo mwĩrĩtũ agoka tũmũrehere nginya nguo tũgũbangana na nĩkĩo ndamwĩra goka mũthenya wa Saturday tondũ okire akĩandĩka rũgano no ndarĩ thimũ rĩu twamwethaga na makinya no rĩu Ngai nĩ mwega na nĩ mũndũ very brilliant nĩguo mũndũ ũrathiĩ akahota cira na ti wakiri akoiga atĩ anyitĩirwo rĩu akĩarwo anyitĩirwo mĩthogoto 17 nake akoiga yake yarĩ 25 anyway rĩu nake jaji akoiga 25 akoiga rĩu ĩno nĩ 17 tũrenda 25 anyway cũcũ wĩ mwega ũhoro waku rĩu twarĩkia tũrathiĩ hau hangĩ no ngari rĩu ndenda ũndehere twana na nĩ tũrĩ ciana ciĩho tũthomithagia thĩinĩ ta tabarĩra ya Njanjo last year nĩ mwacibotire mwaka mũgima ndenda Ngai agĩtũteithia ona mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩkie ũhoro wa mwaka mũgima na mũndũ gwĩtwo Mũthoni arathiĩ grade K Ciro arathiĩ grade 8 nĩ mũkũririkana rũgano rwa mũirĩtu ũrĩa wethagwo worĩire mũgongo-inĩ wa nyina nĩ mentally disturbed na agĩthiĩ agĩkorwo children's home tũyoka tũkomeru night na nyina rĩu tũkĩoya jukumu ĩyo mwana mũirĩtu ũcio rĩu arathiĩ grade 8 a very brilliant girl nĩ mũrutĩte wĩra mwega marĩkia na maikaraga rĩu tondũ rĩu niĩ ndiahota gũthiĩ nao no ngari nĩwe wĩikaraga nao rĩu kwa no ngari nyonaga ũkĩhana tarĩ thukuru ndakwĩrire ngĩmerugagwo nĩ arũme aigana nĩ arũme erĩ haya rĩu ndenda moke maikare hatwarĩkia noyo alright family ya no ngari nĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria ciana icio cikaraga na kũu kwanyu haya rĩu ndenda tũthiĩ he mũtumia ũyũ na thĩinĩ wa Cheza Cita ndenda ũhũre *675# we wahũra *675# wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 ucoke wathaka makĩria ma maita matatũ mimi nakuja kupea wewe 10,000 discount alright aya rĩu ndũkĩrekere tũthiĩ he maitũ wĩ mwega wanjĩrĩria wĩtagwo atĩa njĩtagwo Rose wa Irimũ kuma Juja alright from kuma Juja Gasororo Juja kũu no ngahĩti gĩkinyĩte nĩ nginyu tondũ nĩ irakĩrĩire kana hau Juja farm ti Juja farm nĩ hau kĩrĩa Karimoni irarĩire mwana Karimoni alright rĩu no ũrĩte niĩ he kahĩĩ ndaikaraga nako na we humbĩra ũguo tũtikũhota kũiguana he kahĩĩ ndaikaraga nako na kahĩĩ kau getagwo Irũngũ Gathua rĩu kana kau nĩ korire karĩ moko-inĩ makwa ngoretwo ngĩgetha karĩ kau kacini yakwa wakoete kũ nĩwe twaikaraga nake kazini yaku kana gagĩgĩthiĩ gakiuma moko-inĩ makwa maitũ wĩna mĩaka igana niĩ ndigĩtie 2 nginya 70 nyona to thĩna ũcio wa ndehe Man Nyari ke twambe tũndiru no cio hanini nĩguo no niĩ ona mũno nĩ hakwa niĩ rĩu tabarĩra ĩno ĩkaga ũguo twambe tũthiĩ na mũtaratara twambe twethe mwana ũcio tondũ ũguo nĩguo twĩrĩtwo rĩu twambĩrĩrio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkũrũga mbere ya ndarama na nĩ tũgũtukania ndeto na ũhoro tondũ tabarĩra ĩno rĩu tũhetwo wĩra ũcio no nĩ tũgũcoka tũmenya nĩ atĩa kana getagwo Irũngũ Gathua kazini yaku eho nĩ akuire nĩwe waikaraga na mwana orire rĩ kĩndũ hau 13 kĩndũ 13 handũ hau nĩguo ndĩrona ũguo 13 atĩa mĩaka kuma 2013 nĩguo orire nginya ũmũthĩ ana mĩaka igana rĩu ndangĩaganga hakuhĩ o 20 kĩndũ nyina akuĩte no ti 20 na makĩria nyina akuĩte rĩ mĩaka ĩyo nĩ ngota kũgweta ya 27 kuma mĩaka mĩingĩ rĩu rĩ gakĩũra nyina nĩ akuĩte na rĩu rĩ orire kaĩ gwathiĩ kawahũra mwana aca nĩ ebundithĩtie kũhũraga tũnyamũ tũtũ twĩtagwo wa ndĩndĩ na rĩu ona nĩ njĩkĩte kũigua nĩ onekete na gũkũ mwena wa kayo kĩndũ na gũkũ
gwĩtagwo kĩrĩa arĩ mũhũri wa ndĩndĩ rĩu nĩ ndĩkĩiguaga ndĩrĩ ona bata nake tondũ ona andũ ao maragayana makarega kinya kũmũgaĩra rĩu makarega kinya ona kuona mwana ũcio na nĩ mwana wa ndigwa. Alright, mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Gathua na nĩ ũhũraga wa ndĩndĩ angĩkorwo he mũndũ ũĩ Irũngũ Gathua na nĩ ahũraga wa ndĩndĩ, please nĩ tũragwĩta ũnjarĩrie nĩ gũkuonia kũrĩa andũ anyu marĩ. Na rĩu rĩ nĩ uma na mbica yake Irũngũ Gathua na warĩ mũhũri wa ndĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo 2013 nĩ ahũraga wa ndĩndĩ. Nĩonetwo akĩhũra wa ndĩndĩ agĩkĩũra na rĩu we ndũrĩ wakĩmuona kuma hĩndĩ ĩyo. Alright, mũndũ gwĩtwo Irũngũ Gathua harĩa hothe ũrĩ nĩ ũrethwo nĩ rĩu angĩgwĩta atĩa? Tata. Nĩ tata wanyu twĩ nake gũkũ Rose wa Irimũ na wecoka na mũciĩ he maũndũ maigana na marathiĩ na mbere mũciĩ ũke nĩguo mũkĩrane nĩ atĩa cũcũ wanyu akĩrĩ haha tata wanyu akĩrĩ haha. Rĩu nĩ tũrahoya itũra rĩu rĩa kũndũ gũgwĩtwo Juja hitia rarĩanire Karimoni no kamwana karakua kamwana karaigĩtwo rũgiri-inĩ na nĩ karakoreirwo gakua no niĩ tigũkona no gũkĩigua. Alright, na tũrakĩhoya mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Koimbũri na wa Matangi governor na nĩ kũrĩ women rep wa Mũratha nĩ kũrĩ senator Karũngo, that is Kiambu County. Hiti ici iramumunya andũ kũrĩ andũ nĩ ta ciĩna ngoma rĩu nginya hau tũkinyĩtie irĩte andũ ikũ kamegũkĩenda marĩ o igana na hiti ici ũyũ ũkĩigua rũgano ciumaga kũ? Kũu gwĩtagwo kĩrĩa Nyacafa na Kang'oki wanjĩrĩrie Kang'oki nĩguo gũkoragwo na hiti icio nĩ ithiaga kũrĩa takataka gĩtowero. Alright, rĩu rĩ he kaũndũ kwendaga kũhutia ndĩgĩkaigue tũmenye rĩrĩa tũrĩkĩaria ũhoro waku. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ handũ na haceke mũno tondũ rĩu he kamũgũnda nyendaga gwaka na karĩa kũrĩa Mũrang'a rĩu ndenda gwaka mũthuri ũngĩtwo baba mũnini rĩu akĩnjĩra no ndutire ngiri kĩbaũ na mũgũnda ũcio nĩ wa andũ erĩ we na baba na tondũ buratha ciakwa kũrĩa mangaire nĩ kũu makĩona nĩ kũu gwĩka atĩrĩ rĩu ngoretwo ngĩng'eng'ana akanjĩra rĩu ona korwo rĩrĩa ndarĩ na mbia ndiahotire gwaka tondũ wa mathĩna maya ona rĩu ningĩ rĩu tũcokete kũgiana rĩu arenda ngiri 30 na niĩ ndirĩ 30 nĩgetha tũthiĩ akandutĩre taitũ na niĩ ndirĩ na 30 manene koto ngĩamba wambe ũgĩake taitũ ĩtakiumĩte nginya matirio niĩ kinya nderora rĩu ndĩna thĩna kinya mwĩrĩ wakwa ndĩrarwara ona nyũmba ona no korwo rũciũ nĩ kũhingwo ĩkahingwo rĩu ndĩrakĩrigwo ngũrora nakũ na niĩ nĩ ngũrire rĩu na ndĩrahota kũrĩa nyũmba ndĩhagĩrwo nĩ gacũcũ gakwa na nĩ karahikire nĩ twana ciana tikĩrĩ o ikanyua njohi na gũtirĩ mbica gwĩte ya mwanake ũkũhana nyonaga ndatire gũtũmwo gũkũ gwaku Man Nyari tene mũno nĩ Ngai mbica ĩkũ nayo wara kabeti-inĩ mwanake ũkũhana na rĩu kuma atũma kũnyua njohi na ndũngĩmũmenya na hana tawe makinya we nyona nguonaga ngamwona rĩu aranyua Juja ona ũngĩmera mĩbango gũtirĩ na nĩ erĩ tu matigirwo acio angĩ airĩtu nĩ makuire rĩu ndĩna thĩna Man Nyari nyona ndĩrarora kana nĩ mbere kana nĩ thutha ngarigwo nĩkũ ona gũkũ ndoka na kĩama kĩa Mwathani rĩu rĩ baba wanyu mũkũrũ rĩ rĩu koguo arakĩenda icio ngwĩciona ti ciake nĩ cia gũkĩrutithia taitũ ona tiwe niĩ hau nĩguo akĩnjĩraga nditũhĩndia ona nĩguo cikiumaga na Ngai nĩ agũgĩteithia na nĩ gũkĩmenyeka nĩ rĩu nyũmba nayo ũikaraga igana atĩa? Nĩ gacingo ũrĩ ha mbia zigana? ngiri 2,500 no rĩu nĩ mĩeri 3 ĩrarĩ na ndĩramba ndĩraneanaga TV ndĩrarĩ nakwa ndagũrĩirwo nĩ mwana rĩu tũrarĩhana rĩu nona rĩu harĩa ona thirĩ rĩu na araugĩte ndendira-inĩ nĩ rũci ũikaraga ha? Njikaraga Gacororo andũ a Gacororo rĩ no maheane ũira waku atĩ nĩguo kũhana nĩ ũnyuaga njohi? Niĩ to gũkĩũria ndũnyuaga njohi aya no kũũria rĩu namba yaku rĩ nĩ ĩrĩkũ? Namba yaku ya thimũ? 07 24 21 77 33
Okay. Rĩu rĩ tũngĩona mũndũ ũkwamba gũkũrĩhĩra mweri ũmwe kana ĩrĩ kamũira twambe twetereire rĩ tũtigũgĩka atĩ kamũira rĩu naguo twethe mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Gathua. Nĩguo mũngĩgĩka wega. Rĩu we ũkũhorera oro ũguo ĩ. Ndĩthanie kana kau nĩ ndĩkaiguagĩra tha kũgayanĩtwo gatingĩgaĩrwo rĩu ngarigagwo nĩ kĩĩ kũu kwao. Kũu kwao nĩ kũ? Kwao nĩ kũu gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Gathua. Kũrĩa gaciarĩtwo thĩna rĩngĩ no mahote kũmũgaĩra. Okay. Haya sasa. Ndĩrarĩra nĩ mwana no nĩ wega ngaigua ndĩmũhinyĩrĩrĩku. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ wewe ambe ũthiĩ nĩ tũkũmenya nĩ atĩa hangĩoneka ũndũ hangĩoneka mũndũ ũkwenda gũkũrĩhĩra nĩ ithagĩke mũhigĩrĩria niĩ njugĩte ma tondũ ndanona na nduma na ndanona gĩteithio tondũ wĩ tha cia mwana we tarĩ ya mũri oro ũguo rĩu ndenda ume ũthiĩ mwena ũrĩa na tondũ namba yaku ĩ haha rĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Alright. Aya tũrĩ ona mũtumia ũcio nake nĩ wakĩigua rũgano rwake ũngĩigua nĩ ũkwenda kũmũsapoti niĩ no kũnjĩra atirĩ thĩna horera oro ũguo maitũ. Alright. Aya ta mũrie riumaga rĩtwa rĩrĩkũ tondũ he mũndũ. Alright. Rĩu maũndũ marĩa ndĩgĩcemanagia namo no maũndũ ma mũthemba ta ũcio na maũndũ na mangĩ maingĩ mũno na wĩra no nginya tũkĩũrute. Rĩu rĩ tareke nyambe ndore kana nĩguo tareke tũrore kana nĩguo ndĩgakĩre ndakwamba gũtũma ciringi ũkarora ũrĩa ũgĩikaire. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo ũkoragwo kũrĩa bũrũri wa kĩrĩa wĩtagwo nĩ wa bamĩrĩ ya Kabĩa. Bamĩrĩ Kabĩa ĩyo nĩyo rĩtwa rĩu kumĩra Rose Wairimu. Aya thank you. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo no ngarire ciana icio twambe tũmenya nĩ atĩa ciana ici ndĩrenda icoke thukuru na twĩna no ũndũ ũrĩa ũnganagia nĩ atĩ ciana ici itirĩ ciatũ disappoint na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ sasa kwanja wanjĩrio wenda gũtuĩka kĩwe ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Wanjirũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu ũrathiĩ kĩ? Ũrathiĩ 8 koguo wĩ junior kĩ? Junior secondary. Haya rĩu kuma 8 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ 9 kuma hau hangĩ form 1 tũthiĩ nginya form kĩ? 3 tũtirathiĩ form 4. Alright. Haya twĩna mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wĩtagwo wanjĩrie ndagũtuĩka kĩ? Tagwo pilot nĩ gathuku nĩ kanyoni karĩa gatinda na no wega hitokorwo no rĩu nĩ pilot nĩtiguo rĩu nĩyo ndigua magĩtwo first officer nĩtiguo first officer Waithĩra nĩtiguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũgũteithia na rĩu rĩ no mũrathoma wega mũthoma thukuru wĩtagwo Gindori na ndona nginya rĩu nĩ wagĩrĩte biũ gĩtĩtiguo te maũndũ ti mega mũratwarĩtwo thigũkũ nĩ ũngari gĩtĩtiguo mũrakena mũno nĩ mwamenyire kũruga cabaci rĩu mũrenda gũcoka thukuru rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ rĩu rĩ ndĩrenda ũcokeria andũ arĩa magũthomithĩtie nginya hau ngatho ũmere athikĩrĩria itũ na ũmere nĩ wenda gũcoka thukuru mwĩna ũyũ na ciangĩ. Habari yenu ni Shiro. Nawaambia Mungu awabariki kwa sababu ya kutushikilia tusome na tutawaangusha. Tutasoma kwa bidii. Na kwenye hizo pesa zinatoka Mungu atazirudisha. Amen. Na mtawahi kosa kwa kusaidiana. Na sasa sisi utatuambiaje? Mungu awabariki. Naongari. Na waongeze masiku mingi na msiwahi choka na hii kazi mnafanya. Naongari. Hata yeye Mungu awabariki na nitaambia mafansi wenye wanamsaidia Mungu awabariki sana juu ya kumshikilia. Amen. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ straight to the point. Ciana ici coke thukuru rĩu twambĩrĩirie tũgĩtwa mũtwara Gindori twamũtwarĩte grade kĩ? 4. Grade 4. Ndĩrenda gũkũhũrĩra rũhĩ rwega nĩ tondũ
utwikete ni njuragia ngero ina mitugo miega mukiwa na ithera muko sawa na tu tungi ndeta we utumire ya kiria ngai aguteithia thiini wa 0710 67 76 76 0710 67 76 76 ndeta wikire kiria ugwikira tumare school fees turikie mwaka mugima tugoka haha ngai angiteithia tugoka haha next year gire tiguo no ngari haya 0710 67 76 76 0710 67 76 76 mundu guteithia ciana ici akoragwo aginyitira ngai muro gire tiguo 0710 67 76 76 0710 67 76 76 yani marageretie cirora namba 3 na waithira namba 4 oh congratulations rĩu rĩ ndĩrenda mũthome biũ first officer mũndũ gwĩtwo waithira etiguo first officer kumanagia na mũndũ wĩtagwo first officer are we together Yes. first officer nani Wetera. ndĩrenda rĩu ũcokere my name is Mary Wetera. no first officer First officer. my name is ndĩrenda wambĩrĩria My name is Mary Wetera. ndĩrenda rĩu gĩatĩrĩ my name is first officer Mary Waithira My name is First officer Officer Mary Wetera. yes nini njũĩ ũcio nĩ akoiga ũguo hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa cabin agĩtwarithia ndege nĩ tondũ with God all things are possible na ndĩrenda nawe introduce wĩtagwo My name is Dr. Lucy Wanjira. kabisa twakĩrĩkia rĩu rĩ reke igĩe ona gĩa ciana ici igĩkinyanĩre ikĩra thĩinĩ kĩrĩa ũgwĩkĩra school fees yaku 0710 67 76 76 ngai amũrathime rĩu no ngari ndehera andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ mwena ũcio na ngatho cia mwanya mũno tondũ rĩrĩ rĩu nĩwe ũikaraga nacio na ta nyina wa ciana ici rĩu ngwĩciria na ikinya rĩu rĩngĩ ngai agũteithie ũhingũre kĩndũ gĩgwĩtwo children's home ĩyo no tũkwĩhokere tondũ we know your heart etiguo alright anyway ngai nĩ ũrĩa ngai agũgũteithia tondũ rĩu ona ngwĩciria kũu no ta children's home anyway aya rĩu gũgĩthiĩte oro wega na ngai witũ oro mũrathima na mwĩke wega ciana icio mũcithondekete na mũcigacitwarithia oro wega may God bless you aya ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ambassador wa kũrĩa Kĩeni ngai aro mũrathima na mwĩke wega yes Rose Wairimu asanti sana mũndũ ũgwĩtwo Elena Gashomo we mwega happy new year alright alright thank you so very much ndĩrenda kwamba kũhũra thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe mwene andũ aigana ona ene mbia Gibson ndathiĩra ngĩkwĩra gũkũ kwĩna mbia rĩu ndĩrenda rĩu ũmwe wao twambe tũmũhũrĩre thimũ hello we mwega nĩ kwega biũ niĩ ndĩrenda kwaria na Gibson nĩwe ũcio aya ũyũ nĩ Man Nyari yes ndagĩtarĩ wa Njanjo happy new year happy new year too rĩu rĩ we watinda ũgĩkĩra igana wĩkĩrĩte maita maigana nona niĩ nĩ wĩkĩrĩte maita maigana ona njĩkĩrĩte maita matandatũ na rĩu ũrenda mbia ciaki mbeca ndĩrendaga hũraga tũbica gũkũ mwena wa Nyĩrĩ ndĩrendaga kũiga studio we ũthiaga ũkahũra tũbica ũrenda kũiga rĩu studio njega rĩu ndĩrenda kũiga studio akwa wĩ handũ wonete ũngĩiga gatuka kanyũmba gatingĩaga ka mbia cigana kanyũmba karenda ngiri 15 kega gathondekete gathondeke na rĩu ngũra equipment koguo ũngĩkorwo na igana no kwa wĩchonjo igana no rĩndeithie mũno alright rĩu tũrenda gũkũnengera 400,000 ũkorwo we mũndũ chonjo ndĩrenda gũthiĩ straight to the point tũrĩkie ũhoro ũcio rĩu ndĩrenda rĩu we ũrurume ta ngari na ugithe ndũkũhota nginya kũgũra nginya kibikibi ya gũthiaga nginya kĩndũ gĩa gwĩka delivery tondũ nĩ thondekaga mounts indo ciothe rĩu wendi gũtinda gũtwarithia ũguo rĩu ũguo nĩguo ndakwĩra na nĩ ciraingĩra in the next few minutes nĩ ngũkũhũrĩra thank you mũno congratulations na mũrathimwo thank you nĩ kurĩte na kũu mbura kũraurwo kanini ti mbura ya nini nyingĩ alright sawa congratulations thank you alright
muthuri ugwitwo Gibson muru gwitwo Gibson Kirago ucio riu reke ebange ndĩrenda gũthiĩ na ihenya nĩ tondũ wa andũ aya maingĩra nĩguo tũrĩkangie na ihenya na we ndĩrenda wĩbange na ihenya thĩinĩ wa PB number nĩyo 654141 account name Demwake 654141 account name Demwake amount igana rĩmwe mũrega oro wanyu mwega tũraria nao muraria na nduta na umiduta ũrĩa tũmwĩtaga na rĩtwa rĩngĩ Mirika ehe rĩtwa rĩngĩ Mathayo wa Mathayo rĩu wa Mathayo kũhana atĩa nĩ kwega ko kũrĩraga aca na nĩkĩ ritho nĩ toro ndũrarĩ na maithori haho aca ona kũrĩra ndũrorio kũu kwa Njanjo andũ nĩ marĩraga we mwega we wĩtagwo Waithĩra Waithĩra kuma kũ Imete kũrĩa Nderi Nderi kũhana atĩa Nderi gũtirĩ na no mbura nĩ ũnyonagĩra mbũrũ wa Kĩmani mũno kwa Njambruki Bruki ahana atĩa ndarĩ na ũru njuĩrĩ yagarũrũkire gĩtuĩka rangi ũrĩkũ nĩ yahoiti rĩu nĩ ya white nĩ akũrire Bruki nĩ mũthuri mũrata na Bruki anatũnyitire guoko niĩ na Ken wa kũraya agĩtũtwarithio ro ũguo agĩtũ introduce maũndũ-inĩ maya na wakĩona nĩ mũthuri ũkoretwo arĩ wa ũteithio mũno na tũramũhoera mĩaka mĩingĩ na ikare sawa he andũ tũrarĩ nake na aranjĩra njoke ngũgeithie tondũ hĩndĩ ĩngĩ ndamũrite ndĩroka na ngĩgĩtũmwo nĩ Monjo na Monjo nĩ andũmĩte Monjo ũrĩa twathakaga nake mĩciĩ-inĩ ndogo ngatũmwo nĩ Mũtonya Mũtonya ũrarĩ MCA agĩkĩnjĩra twarĩ na Monjo no ndarĩkana ũcio ũngĩetagwo atĩa Korua etagwo Hima Mwĩhima Ndei atũire kũ arĩ okuo ndarĩ na ũru ũgĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube ũrore thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ndogo the original one not these other ones original mĩciĩ-inĩ ndogo nĩ gũthiĩ wone mũndũ ũcio ũretwo Monjo Korua na ngĩ wetagwo Kĩoi na ũngĩ wetagwo wa Mũthoni othe na ũngĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ ũyũ warĩ nĩ Kabuthi he ũngĩ warĩ mũru endaga kũhũra ũrĩa endaga kũhũra Monjo ndamona othe Kĩongero thank you asante rĩu rĩ karibuni sana rĩu rĩ nĩ ũkire ũrehire ũ ndehire mũtumia ũyũ wa Mathayo aikaraga kũ tũikaraga nake Nderi ng'amba rĩ ng'amba na Nderi ti kũraihu na nĩ tũrerirwo ng'amba gwetirwo ng'amba nĩkĩ nĩ wegĩra gwetirwo nĩkĩ aca gwetirwo nĩ gwĩtagwo ng'amba aka atĩ gũtuĩkaga atĩ atumia nĩ manyuaga mathiaga makanyua njohi kũu ng'amba magatinda makĩgamba makiugĩrĩria nĩguo kĩo gwetirwo ng'amba ithuĩ tũkũĩ nĩ kwa nyama Mũthoni nyita haha ndũkere mũndũ gatinde ũkĩra mũndũ Mũthoni itũra rĩtagwo ng'amba njokere rĩngĩ rĩetirwo atĩ ng'amba nĩ ng'amba aka atĩ atumia mathiaga makanyua njohi magatinda makĩgambĩra kũu rĩu gwetagwo ng'amba aka rĩu manyua magatinda makĩgamba no rĩu rĩ nĩ gwatigire rĩu kũĩkaine na nyama na ũngĩenda kũrĩa nyama first class njega ingĩra kũu ng'amba na nĩ ũkwĩyonera nĩ ũkũrĩa nyama ndatwarĩtwo rĩa mbere ng'amba ndatwarĩtwo nĩ mbũrũ wa Kĩmani na mũndũ ũgwĩtwo Gatonya wa Mbũgua nĩo mandwarĩte kũu na tũgĩkĩrĩa nyama na nĩ ndĩgĩũka kũrĩa nyama kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ng'amba ndũgakĩnjĩta tũthiĩ atirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mathayo rĩ wa Mathayo nĩ aukĩte haha akĩnjĩra ethaga andũ arĩkũ ethaga ũ we nĩwe tũraria na he ũhoro we ethaga mwanake wake wĩtagwo Kariũki na andũ ao mũndũ gwĩtwo wa Mathayo kwanyu woimĩte ndaumĩte tene ngĩthiĩ kũhika ũgĩthiĩ kũhika na rĩu wa Mathayo rĩ warĩ Mũgĩkũyũ biũ tondũ Gĩkũyũ gĩaku nĩ njiguaga rĩmwe gĩkĩũra nĩkĩ mwarereirwo kũ we nĩ nderetwo na kabira nyingĩ
nona nä ndä rakä menya rä u rä mwanake waku worire etagwo Jacob Kariuki Kariuki orire å gå kå kå ndå gå gwä two kå kå waikaraga nä tiguo rä u rä we waimä te kå ndå gwä tagwo atä a wa Mathayo niä rä mä te kä na ngobu tå kä å ra na mami kä na ngobu ngarangatha nä kå ra tworire na mami twä ciana rä u tå reretwo nä mami rä u rä a twarerirwo nä mami niä ndaigana nä guo ndathire gwakwa no mami nä aregaga thiä gwakwa no niä ndathire kä hinya ngiuga ndigå thiä ona guka agä kua cåcå agä kua ngä mwä ra niä ndigå thiä gä tarä rä werä mamu wanyu athire gä tarä athire gä tarä na rä u ndå rä wamona ndä ndamona haya mamu wanyu etagwo Ruth Waceke haya no å ngä wanyu å ririkanaga Mwihaki your sister Mwihaki Wanjirå Nyokabi Wanjikå na Nyambura na Maina nä o wethaga na rä u karå gaku no tå kahå rä te o ihinda rä nene na nä njå ä no tå kå mona andå a må ndå gwä two wa Mathayo rä u wa Mathayo nä rä twa rä a Mathayo nä mwana waku wakwa rä u rä må thee athire kå må thuri waku ndä å rä oro hau å guo tondå nä ndenda ume rä warä ria andå anyu acio wendaga gwä ta Wanjikå må ndå gwä two Waceke acio å mere wä gå kå na mamu wanyu ndä gå kå Ruth Waceke ndä gå kå gwa Kameme må goka gwa Kameme ndä gå kå na mere we wä tagwo atä a ngä tagwo Naomi Nduta nyina wa Mathayo rä u rä ndenda må cokero hau hena å ngari rä u hä ndä ä yo angä tå tigå kä onana nä ngå kwarä ria ndenda mombe må coke nä ndä roka na hau sawa na mwatua gå thiä må ngaithanä rie nderi sawa he kamå kagä tagwo ka Njeri twarä aga irio harä a nderi no gatå ire Njeri arä oho Njeri Ngai akå rathime Njeri wa må kawa rä a mbere gå thiä nderi tondå niä ndiaiguä te kå ndå kwä heho å guo rä twarä ire ranji kä ndå maita matatå tondå rahå na twathiä te kå rekondi ndirarikana nyamå ndirikana yetagwo Waridi ndirikanaga I can't remember na andå a nderi ona andå mecirä kå u nä kuo gwitå tondå itåra rä u må ndå gwä two må thoni kå u nä kuo twarekondagä ra maå ndå macio mothe wonaga nginya mä ciä nä ndogo ä yo nä ta Hollywood wenda extra characters nginya atumia aya å meraga å renda å ramå he rorwo ärä kå makaingä ra into that character må ndå ndathumbuka nginya athuri na wä ra å cio må no må no nä å ndå wa kå rutwo nä må ndå gwä two Mbå wa Kimani na må ndå gwä two Kahiå Kisu ona he nyamå tweho ndirikanaga na ndiä kå rä a ndiä yatwarirwo kana yatwarirwo Mnet nä mbå nyamå ä ho twakaga na må ndå gwä two Gatonya wa Mbågua he was my boss rä u thä inä wa gä bindi kä u ndiarikana etagwo atä a nä njå Gatonye nä å ranjuga ta ndirikania nyamå ä yo yetagwo atä a ndirikania koguo nderi nä kå ndå njokagä ria Ngai ngatho nä tondå wakuo na må tumia å cio wa kå rä a Juja tha ici he må ndå wa må tå mä ra må ndå wa mbarä yakä rä a må ndå gwä two Ken Kabea nä amå tå mä ra mbeca 5,000 koguo tha ici ena rent ya mä eri 2 na Ngai no agå coka amå teithie
Riu ri nawe ndenda we wibange ona ihenya ithaa riri tuingire thiini wa ndeheirwo andu acio angi marehetwo kagotho wake kambuna ni ndakuona asante sana mundu ugwitwo post iyo ya thitima igoigwa igwite ni nderwo haria Shell no ni Ruiru kana kwena post ya thitima hau magutaini ma Shell where ndunaji ni Ruiru ni kwendo icugurikirwo right now. Good morning, happy new year. Aya, thank you. Na ndenda tha ici tubangane nawe agikorwo ciana icio ciuma ha ndenda ucibange ro riu 0710 67 76 76 0710 67 76 76 tuthomithie ciana ici turikio horo ucio 0710 67 76 76 0710 67 76 76 bas. Aya we wajira witagwo John na wina andu atatu morire riu kindu kiria gwika we ugoka muthenya wa Saturday haha rucini 5:45 5:45 am rucini ugoka tene. Mwalimu Mucori Josephat, thank you. Ndakuona. Muriega? Turiega. Ohoro wanyu? Ni mwega biũ. Kamuri anyu no mwenyui? Turi anyu no mwe. Muikaraga ku? Ni njikaraga Moro. Moro? Ewe nawe? Naikuru. Naikuru? Kiajoya. Kiajoya? Karibuni sana guku kwa Njanjo. Asante. Ni ni mojoi? Ni TV-ini. Man Nyari. Oh. All right, karibuni sana. Uko tikuo ndikirutagira wira na uko tikuo ndikimathecagira Njanjo na ni njui ni mukiroragira ni wewe wa Kiajoya uyu nake ni wa ni Njoro kana ni Moro Moro he kundu ndokite mucorui riu wi mbere ndi thutha wi thutha Moro mbura ni yurite ni raurite no ihwaidi kana bembe muraciona atia kou ni mwagethete ni turagethete riu kou niki murahanda no waru na mboco haya kwanyu naguo Kiajoya noguo ni kurite kou mugetha maita maigana rimwe kana meri riu ici murahandite ni ikuite ciana bebe aria marahandite ni ikuite na imirite all right aya karibuni sana asante we haure ndenda we wikare we mundu we besha cash money na ndenda gutuma thiini wa paybill number ni 654141 account name demo wake riu na ihenya tuthie na ihenya tajira ya tiriri nyu mwasharito muraigana we bitagwo Girithi Nyokavi we na bitagwo Miriam Mwihaki oh taje mamu anyu tagwata Ruthi Waceke mamu anyu eko Gitari ni muthia kumuona ni murari kuo thiguku kana kwa thita tina thiguku thiguku mundu akeba ugaikara ningi na family to ni njui mundu akiri na mucie wake kana tiguo no akiri ho sawa sawa mwaciarito muraigana ata mugwanja okay riu ri he mundu he your sister mutonaga etagwo atia Naomi Duta ri ria muico kumuona mwamuonete ri ni 85 ona miaka mingi we na wamuonete ri 84 mwena uyu no mukuru nini all right uyu nake no mwiritu wako all right aya ino ni tabarira ya Njanjo tuthiĩte oro wega from 1985 niguo mwirega your sister muiguaga athire ku kana ni mwaiguire athire ku 85 ni kuhika hikire muthoni we na riboti iyo wengi ayo ikaro hau hanini niguo njiki ati hau niguo haya ati 85 akihika ku ahikirio hakuhi na gwitu agania ciake ngugaga mugiuka na au akire wega 85 hakuhi na gwitu no ni twathia kumuona no mukuru mwenao mwenake niwe
nä ndä må cokete niä haha thutha wakwa koguo no Ngai amuteithĩtie tu mũgetĩkĩrwo nĩ gĩtoero mũkaneneha nä Ngai nä bĩba ya Ngai nĩ bĩba ya Ngai na njugaga na ndenda kuga ũũ kũrĩ andũ arĩa mathindaga magĩthĩnia andũ arĩa angĩ atĩ nĩ ũnorire nĩ ũtunguhire angĩkorwo mũndũ arĩa arakwĩra ngua-rĩ tiga nake na angĩkorwo nyama cia mwĩrĩ wa gwaka itirĩ irakĩra mũhaka wa gwaku-rĩ ndũtikene nacio na ciakĩra mũhaka wa gwaku renge na banga ta ũrĩa mũndũ arengaga angĩkorwo thangari nĩ yakĩra mũhaka wa gwaku renge na mwena wa gwake kana tiguo andũ maheire arĩa angĩ gĩthĩna nĩ ũnorire mũno wahĩnja ningĩ makoiga nĩ gũkua raku tigana rĩu-rĩ mũikare oro ũguo mũikarĩte mũndũ ehũnĩre nĩ kaire tu gaka nĩ kao nĩ gaku alright wĩ mwega ũhoro waku aya nĩ ũmoĩ alright thank you na ndĩrenda tu o gũkũririkania we mwĩthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra ya Njanjo ndĩroka kũheo ng'otorera ici thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa nĩ 654141 654141 account name Demo K. Alright. Na ngamenyithio kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Sita rĩu hena mwĩhotanĩri wa discount kana bonus ya 10,000 nĩ ngũkorwo ngĩaria nake oro rĩu. Haya rĩu rĩ we nĩ ũiguaga nĩ kwarĩ tata wanyu witũ no njiguaga orĩte tene nĩ mĩaka mĩingĩ we 1985 1985 we ũtakĩrĩ ona gũtakĩrĩ ũndũ we wa 2000 na nĩkĩ we wa 2K ndirĩ wa 2 kĩndũ we wa 19 93 93 no wakĩgeretie no wagĩũkangĩte ithuĩ ithabaĩ twarĩ o gũkũ na mamu wanyu ithabaĩ hĩndĩ ya ngũnga nĩ ũririkanaga ngũnga igĩũka ngũnga na ndarĩ okuo hĩndĩ ya ng'aragu ya 84 no gũkũra itakũraga Ngai nĩ arandeithagia ageria cia Kĩmathi maikare mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ngwenda kuuga atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ inyuĩ ndĩrakĩarĩria nĩ mũkĩndeheire waru we kwanja we githĩ ndũrĩ wakwa waru ndũgĩgĩũkire na kamũciko kamwe amba twarĩrire tũraria nawe ndũrona na gũkũ rĩu rĩ ngwendaga nĩ ũngĩkĩndeheire waru ndinoka nacio ũkarehere nĩ tũgũcoka na rĩu we nawe ũyũ wa Naikuru nĩ wanyororoka nĩ waku ũyũ Kĩanjoya wa Kĩanjoya mũndũ wa Kĩanjoya we rĩu nyuĩ mũrĩmaga kĩ tũrĩmaga mbembe waru na mboco mbembe waru na mboco nĩ mũkĩndeheire na mũrũgame mũndũ wa Kĩanjoya rĩu rĩ wambĩrĩrie kũrĩra nĩkĩ na niĩ no mbembe ngũkĩũragia maitũ ndũgaikare thĩ ndũgaikare thĩ nĩ kwĩyuna gwĩtĩkĩrwo nĩ gakima nĩ akĩrĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ gakima akĩrĩ guo mũndũ ũrĩa wenda kũhĩnja nĩ aria kahĩnje ndenda tũrore na gũkũ inyuĩ mũndũ wa Kĩanjoya rĩu mũndũ wa Kĩanjoya we nĩwe mũkũrũ gũkĩra ũyũ we nĩwe mũkũrũ alright nĩ ithuĩ twĩ full house na tũthiĩte oro wega in the meantime niĩ tũkwaragia na mũndũ wa Kĩanjoya no ambĩrĩria kũrĩra o rĩmwe rĩu rĩ your sister twamwĩtaga Naomi Duta rĩu rĩ haya rĩu rĩ he mũtumia ũkoretwo agĩũka gũkũ arenda ndwao mũndũ wa kũrĩa kĩrĩa Nderi mũndũ wa Nderi ũhoro waku na mwega wĩrĩgaine na andũ anyu rĩ nĩ niĩ ndora mwĩrĩgaine na andũ anyu rĩ twĩrĩgaine mĩaka 40 nĩwe mũkũrũ kĩndũ wake ndĩ wa kana haya ũririkanaga ũnaũ Wanjirũ na ũngĩ na Wanjikũ na ũngĩ na Mwĩhaki na ũngĩ na Nyokabi na ũngĩ na Nyambura rĩu toria atĩrĩrĩ ndenda twethe andũ anyu na ũrarĩra nĩkĩ kũraigua atĩa nĩ thakame nditũ ndenda ũrie rĩrĩ ndenda mũtumia wĩna nguo ya yerũ rĩ tamũrie tagwo atĩa tamũrie ndũmũrie etagwo Nyokabi ndenda ũmũrie wĩtagwo atĩa Nyokabi nĩ warĩ na sister etagwo Nyokabi
haya tori uyu ungi nake no maririkane wetagwo te riu oyo no nyumete thutha bas ndukihagi mundu wanyu ni ndiai kuhe rutha ka kuragithia atia riu na ni ekuheheire acio Dai. Aya mangigwa no tumokirie na forklift. Alright, ino ni tabarira ya Njanjo. Andu aya America-ini miaka-ini ya 1985 riu ni atumia agima mutumio akoragwo Delhi kuria na etagwo wa gathigara wa mathayo wa mathayo ni riu akoretwo agietha andu ao na moranirwo o miaka-ini ya 1985 riu ndirenda wa mathayo wa mbere riu mwana wa ithe witu thio geithie mwana wanyu ucio etagwo atia Ngai mateithie tondu atumia ya mama ngigwa aya no tukirie na forklift uria ndirona guku and heavyweight champions. All right, ino ni tabarira ya Njanjo happening live from DSM Place, Kijabe Street, a reunion like where? All right, na ogwo niguo gugeikaire mundu gwitwo wa mathayo magicamania na sister ciake amwe monanite miaka ya 19. Ohoro waku witagwo Mary Joke ni hebe wona cioka thiini wa thimu yaku 10,000 icio ni ciacheza sita we mumunyanga go kahora sawa aya alright riu tukire guku na wa mathayo ni wona ciana cianyu kawe wake nyihire riu nginya andu amethe akurathio makire kumaka ni kurera ciana eni riu ri mundu gwitwo mwihaki mwihaki nona kana kanyu no niwe wari mukuru gukira uyu we niwe mukuru nake uyu thutha honyo oi tondu andu makionaga makona tari kugurukite ati niwethaga andu anyu githe matiakiona ni uhoro wa ma riu makite alright ino ni tabarira ya Njanjo mtumia ucio ni mumakuvio na ndirenda tu gukuririkania riu turenda kuma na wewe bange na mbeca ciaku thiini wa paybill number niyo 654141 654141 account name demo K amount igana rimwe ithiru turenda guthie tutigire Dan Wainaina athome mohoro ni tondu ni thaa imwe ni thaa ithatu ndirikaniire kuhe ngaru ya junior pole sana ni undu wa gutigwo na mamu wanyu micemanio irahanika haria homeland na mathiko ni subukia Thursday. All right. Kameme TV, muthegi wa ruriri.